mwetereire nĩ rĩakinya na nĩgetha ndĩmũrehere gacathi wanyu ndĩrenda o harĩa ũrĩ nyũmba ĩno yothe o harĩa ũrĩ na gĩtĩo tu akorwo ndũrĩ mũrĩu mũno ndũngĩgwa ũrũgame na igũrũ tu ndagĩka oro ĩmwe nĩgetha ndĩmwĩtĩre our one and only arĩa matinda rũgama o mwĩta rũgamai o ndagĩka ĩmwe tu na rĩu nĩ gĩtĩo kĩnene wapigĩrĩria gacathi wathie wapigĩrĩria Nimukenete anga na ngumo misite wewe thondeka microphone ino ngumo misite muno mwichonjo nimwiharĩirie rũgamai inyuothe tuĩke kaũndũ kanini ndĩrenda tũĩke aini othe arĩa me gũkũ ũkaina haha mbere aini othe arĩa me gũkũ Wanjirũ wa Waya acio othe aini othe Gĩtoero aini othe Gathenge ũkai haha aini othe ũkai by the way nĩndĩmwendete mũno na mũndũ wothe wĩ show ya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ hĩndĩ agatahwo nĩ rũni nĩguo na gũtirĩ hĩndĩ ciana cianyu ikaga irio cia kũrĩa na gũtirĩ mũthenya oro na ũmwe inyuĩ mũkahotherwo nĩ ũndũ wa kũrwara Ngai witũ mũrathime na mũingĩ wega ndĩrenda kũmũrathimithia kwĩ Ngai ũcio wahonokia nĩguo ndĩrenda inyuothe Wanja ũkai haha ndĩmuonera ndĩrenda nginya mũthuri ũyũ mũraihu nĩ okĩraga awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa ndakwambararia ndĩ mbere ya andũ aya waheire mũthamaki wa thamaki aya matũbuataga na marũgamaga na ithuĩ hĩndĩ ciothe ngumo na ũgooci ciothe irogũcokerera mũthamaki wa thamaki na tondũ nĩ ũhete hinya na wathani mũthamaki wa thayũ ndandĩkĩrĩra atĩ gũtirĩ ũmwe ũrũgamĩte naniĩ ũkagerera ruo ta rũrĩa ngereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ ona ũmwe ũkaremwo nĩ gũthomithia ciana ciake arĩa mena mabata mũthamaki wa thamaki mahingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na tondũ nĩwe waheire kĩheo gĩkĩ nĩgetha ndĩmatarage mũthamaki wa thamaki ndahoya ũndeithie na ũhe message ya kũmeraga nĩgetha macenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru horerai Jesũ ũcio rũĩ kana karĩmbo ndĩrenda twambie nako icinetho baba ĩcire mbere yakwa ona twarĩkia tũcoke tũingĩre rwĩmbo nĩma wenda ũngĩmenya cia kĩgoco Yeah.
Thank you.
Utasule, ila bere mwenye
Kagone ukatema iguru Nesio gakoro Uikio mwoi Nekana uikio kwa goma Wapi kelele ya Gachagua wadiwo Haya Na totiga netia rwembo Eti kuwoi Namoi netia rwembo Aina biyo Iti nyele duoka Thank you so much Ukaha Gachagua Abotiga nini Yende mwira Onera mwire Leo ndamucokia kwanio mugima Mutika mutuwake muno Leo ri Dikiriria ya Ngai Kira gitumire tuke guku Umunyendete Thank you Santi Laithe mutiramenya maundu maria mundu uyu akoretwo akigerera Ngai Laithe mutiramenya mothe Gwenda kwa gucokeria Ngai ngatho muno Tondu ena ugima wa mwiri nena thayu Mutikihurire Ngai witu rohero wega Undu ucio ngi Nie na arata itu othe thirĩ wa muthuri uyu urarĩ ciringi milioni 3 no ni tondu wa tha cia Ngai turarĩhire turarĩha turahota gukinyia ciringi milioni 2 koguo tutigetie milioni ki tutigetie ki milioni 1 na nĩndĩramenya ona umuthi ona nĩ mũrĩhire nginya kũingĩra kana itiguo nigetha mũmũnyitirĩre no na thaa ici nĩ njũĩ no mũkũmũnyitirĩra na kĩndũ itiguo nigetha rũciũ athii arĩkĩrie andũ acio rĩu ahotage kũmũinĩra sawa nĩ sawa nĩndĩramenya hena ageni a gĩtĩo aretĩte ndĩtigwega tũkĩe mbeca ciao nĩcoke tuoe cianyu mũthiĩ na mbere na rwĩmbo rĩu na gũkũ nĩ tũkũina mũno nginya Mike Roa gũkũ wambigĩrĩra Mike Roa onake nĩ agũtũinĩra koguo nĩndĩramenya Kagwanja Nexus Martin Waro Material itonga icio ciothe ciũkĩte kũnyitĩrĩra Gachagua mũtikĩmahũrĩre rũhĩ rwega nĩgetha moke haha oguo mũndũ wothe gũkĩte kũnyitĩrĩra Gachagua na kĩndũ agũkĩte kũmũhe ndĩrenda twambe tũheo namba ya Gachagua ya thimũ ithuĩ ti wega mũtikĩrute thimũ cianyu ini Nexus mũgĩũkaga haha Kagwanja Dona nginya Francis wakukue gũkũ aini aitũ mathaga maitũ Haya namba ya Gachagua ya thimũ ĩ hau ya 0727 564 752 Mr. Peter Duo 0727 564 752 ate bokwenda ate oguo ndireka wega haya oya idhimu 0727 Wage ndio ivuire ate inyuĩ muri andu aria maheanaga mbeca ciao na ngoro theru etiguo 0727 564 752 Eko Nexus Nexus mwego wow ndona ne wale maroka Eko direct Kagwanja